Good, urathi na mbere na kwirorera Inooro TV, tafarira ni Inooro Ruciini, ithaa ria keri ria ndereti. Nigukwirite o thinashara ati ithaa-ini riri tukorwo tukirora uhoro wigie kuonjorithiria guku Nairobi na muno tukirora uhoro wigie cioro kumana na ndeto iria ikoretwo ikiyumiria kuma mwena wa thirikari ya county ya Nairobi na uhoro wa ati ni kuri na ngucanio ya onjoria kana ahuri biashara kana andu aria makoragwo mari mwena-ini uyu wa cioro iria ikoragwo guku Nairobi. Ndeto cia cioro cia Nairobi kama gwaka ng'ethe ngihota guciaria wega atari na aria makonainie na ndeto ino, na we muikari wa Nairobi utakumuteithiriria na ciuria kana maoni kwetokera namba ya SMS iria ni 22488. Tuna muthuri ugwitwo Sami Karanja. Sami Karanja niwe organizing secretary kana mutafariri wa mifango wa kiama gwitwo Toilet Operators Association of Kenya. Tunake uko studio okete tuthurime horo uyu wigie cioro cia mucie wa Nairobi. Bwana Karanja geithika na karibu sana. Asante sana Inooro TV. Thank you muno. Neguo ndikanda gwitoria kwagiriire. Uguo niguo we no etajita. Neguo. Ta reke tukumenya na njira nguhi. Karanja nu. Karanja njitagwo Sami Karanja. Ni ndi muikari wa Nairobi na guku nikuo ngirutaga biashara. Neguo. Ndi guku miaka 20 years ngirutaga biashara guku Nairobi. Neguo. Na Ngai ndathimeirio guku na ni ngoretwo na ndi kiongozi kuria mashinani tukoretwo twina andu aingi tukiaragi uria tuguhota guthondeka Nairobi na Ngai ni atuteithĩtie nginya ihinda riu na ni thengi ni tondu wa kujita studio-ini cia Inooro ndakena muno na ko kwina gabura at least ni mwakihe kahwa ni karakiruta heho. Karibu sana. Miaka 20 uhuraga biashara guku Nairobi, miaka 20 iri ukoretwo guku kanyitanira na andu matiganite amuci wa Nairobi. Ungiuga riera ria wonjoria Nairobi rikoretwo rihana atia kwa ihinda riu? Ni kundu kwega gwa kuonjorithiria? Ni kwega no ni guthite gucenjetie na guthite kurituhite uria tuingirie Nairobi ni kwari na wonjorithia wari mwega na ugagikora ni wahota guthondeka uboco wao muthenya na ugakota gukihe family yaku gia kuria na ukahota na kuandika andu no ni rathi urituhite ndiramenya kana ni siasa kana niki kirathi na mbere no undu ucio ni uthite urituhite na maundu maingi magakorwo muonjoria wa Nairobi ena maundu maritu muno tondu biashara citu citirahota gukorwo cikigitirwo uria kwagiriire. No wagire gucigitira? Thirikari ina wira ucio tondu warora thirikari niyo itwiraga tumahe kura atongoria cio na tumaheaga kura nigetha mahote gu create environment njega ya kuhota kuruta biashara na riu mangikiremwo ni gwika uguo ri no na riu ucio ni wira wao tondu ithuĩ wira witu ni kurehe biashara iria ci halali iwakiendia gacifu ukiendia matunda ukakira andu cioro makarihaga maundu ta macio na o thirikari igakuhe good environment na igagurecognize ati we mwana biashara na ni waruta ushuru waku kakimane mugakigia na relationship yo njega gwataniro yo njega between thirikari na between mwana biashara. Neguo thengio ni tuguka ha mibango iria miagiriru ni iriku no tambe tu ihoro wa Toilet Operators Association of Kenya aya ni ya Toilet Operators Association of Kenya ni gikundi kia members a NCBDA Nairobi Central Business District Association aria makoragwo ni andu a biashara Nairobi na ithuĩ twathondekire kiama kiu riria twetirwo ni andu metagwo NCBDA turia onjorithia a Nairobi tukiruta biashara nyingi ni ndari thiini wa miako na magiuka magitwira twari members na turi members a NCBDA magitwira kanju ni yukite ne kamera Nairobi kwina thina wa cioro na ta capital city Nairobi City Council hindi yo ni yaremetwo ni guthondeka cioro gutie na cioro icio actually iria ciari ku cia tende ciari cia mitaro cioro cia ukoloni 1936 gutiri kioro ona kimwe giathondeketwo na gaikora atugitaga street families kana andu angi makimetaga cukura nio makiranaga cioro icio ugakiingira ugakora kiandikitwo ciringi 5 haria ukiingira ukiuma ugakora no tigiri ni thondeke ringi urihire gakumi gakiro ina balance ya 490 magigitwita na ria matwitire magitwira kanju ni ya mahe go ahead ya guthondeka cioro cia Nairobi na ria mahire go ahead ithuĩ twita investors magitwira kana tukuruta mbeca citu tuthondeke cioro icio in partnership na in partnership na kanju neguo ria twarutire tukikiona ni tugwika uguo tweka mathabu maitu tugithie tugiaka cioro icio na tukiona tugiaka cioro icio ni wega na ithuĩ tukorwo twina group organization registered nigetha tuhote kuruta wira ucio na njira ya yagiriire ni tutigagithia kwa NCBD kana gwa kanju ta mundu umwe tugathia tu organization ru hau niho Toilet Operators Association of Kenya yokire neguo thengio muno ta tucokia riu riri uria mwahotire kunyitana na
kanjo ya hindeo ndo kwari kanjo ti county ya city council na cioro ici mwakire ko mwakire atia na gwacenjirie atia tukiuma haria wauga ha cioro cia Nairobi cia rugamagirwo ni cukura ni ciana ici ciororaga tauni mugioka mugituika ni mugwika atia tatuheka rugano kau Karanja 1999 na gwiciria kanjo ni agikoretwo ihinda ria mbere na ku 90s ni akoretwo ikina micemanio yao ona actually ni rire uranjirire ura inviteire ni ndeigire ni ngua documents kadha isia gukienda gu prove uria turakiaria 1999 he mucemanio wa happenire 1999 wa happenire kwanja mweri 3 mweri wa 11 1999 witagwo general purpose committee meeting ni macemanirie na ungikirora miario yao ri ni kaundu makoretwo makiaria na kanjo ni highlightage kaiga ina mathina macioro no ndiri na mbia ikaiga ndiri na resources na makaiga haha ungirora kindu ta minute na ni kaiga ati there was an urgent need to mobilize akana ni mendaga to mobilize resources to improve the situation ni methaga mbia nigetha mahote guthondeka situation iyo na general purpose committee ni yake mitire negitua matwe kiuga ni mekwenda kwita andu angi kana ni kwenda kwita partners agi anaja na partners yo anaja ni mekuhota guteithania nao nigetha kurehe suluhisho ya thina ucio wa cioro riu ni gwagithire macemania rucio ni mucemanio ni wa kanjo ucio ni mucemanio ni wa kanjo niyo yahitukio iyo niyo yahitukio mauga Nairobi kuna thina wa cioro na tutire no hoti na tutire na mbia kwenda investor turute wira uyu nake makuma hau ni mathire maki approach andu metagwo NCBDA Nairobi Central Business District Association iki ni kiama kia njorithia othe a Nairobi nginya media ta inyu na acio angi othe makoragwo me members a kiama kiu na ria ma approachire ri ni mamerie ni mena thina wa cioro na ni mekwenda gwaka cioro in partnership nao na ni mekwenda andu moke ma invest bia ciao thini wa cioro makire kanjo cioro icio na makome partners koguo kanjo NCBDA na mwaki wa kioro makoro me partners manyitane me kindu kimwe mahiane service iyo hindi o cioro ici gwakwo ku cigwakwo Nairobi ni ma propose sites okay o thini wa general purpose committee yo magi propose list ya sites iria ci thini wa CBD Central Business District ya Nairobi na makiuga cioro icio ciari 15 na ci haha magi just kuweta a few of them digiota kuweta cio thini ndo wa kahinda makiuga kia general post office GPO makiuga horo wa Accra Road makiuga horo wa Latema Road makiuga horo wa Race Course makiuga horo wa OTC makiuga horo wa bus station makiuga horo wa Kumasi Road oho wa Nyerere Road Uhuru Park makiheana list iyo makiuga ici site ni cio turenda cio icio ciako tondu ni cio strategic sites site icio ni ciari na cio iria cia tene iria ciari cia mitaro na warora cio icio ciari cia mitaro ri citingikihũthĩka hĩndĩ ĩyo koguo akiru ithuĩ twi investors iria twathire site-inĩ ithuĩ no kumomora twamomorire cioro ona ndina mbica ici ingihota ndikioi kana guku no kamera no ikihote gukionania mbica icio cioro icio ciahana uguo tene bwana kama cioro cia Nairobi tene ciahanaga uguo na icio ni cioro ciahanaga uguo iki ni kiria kiharia globe iki kihagatagati kiria kiharia iguru Masai Market kiu kia momorirwo twaitire thi giothe iki nakio ni kiria kiharia OTC iki nakio ni kiria kiharia Kumasi Road cioro cia Nairobi ciahanaga uguo ruguo niguo andu mathiaga cioro Nairobi na nona haria ni handikitwo bei ya ciringi 10 na ucoke one kioro kiu ria kihana ndaririkana tondu ndino ndari college ire wathiaga kioro Nairobi ukaruga ni uruge ni kuruga brother ta mita 3 tondu kiria kihaha gatagati-ini ndikwenda gutariria kia koragwo giki riu cioro icio cia Nairobi ciahanaga uguo na cikiambia gugiakwo niguo riu ciambia gwakwo ri ndirona mbica haya gugiakwo nona gugiakwo na nona cioro icio riu ndia ciako giki ni kiria kiharia Uhuru Park na nona gikihingurwo ni mundu wetagwo Kahura muthuri wetagwo Kahura murata witu muno wale wa NCBDA ari CEO onake ni Joe Ketch nona akihingura ucio nake ni muthuri uria chairman wetagwo Tomakale akihingura kioro kiria kiharia giki ni kia bus station na ici nacio ni gwakwo cirako ikigira ni kiharia OTC haya riu cioro ici ri mugiaka na kunyitanira na kanjo in partnership na NCBDA na kanjo niguo ithuĩ kanjo tio ya tu approach directly kanjo ndiokire kuri ithuĩ directly city council yokire ku NCBDA NCBDA ithuĩ twi members magioka riu magitwira
haha hena wira tuona no turute thina hamwe na inyui na wira ucio ni wa gwaka cioro ni mukwenda and it was open. It was an open thing. Ucio ti undu ati twathire ati anga tukiheana uri andu maheanaga mbeca ati tenda ati kana ki ati kana uri uigua andu magiwa ati ni cartels ati mathire magithondeka maundu. It is documented. Riu nyu mwakire cioro cigana? Ithu twakire cioro 12. Cioro 12. 12 toilets. No ndirona Nairobi yothe ta ndiguta tari cioro 60 ciku. Kwina cioro 60 in Nairobi County iria operational. Na haha ne ngwenda gucokia thutha hanini tu. Ni sawa. He minute riu ire yahitukirie cioro icio. Yari na engineer wa Kanjo. Engineer area ya Kanjo ndigwitinda ngimagweta na representative umwe wa NCBDA uria waktaga as a CEO then mahitukia cioro ici Kanjo ikiandikira NCBDA marwa Nairobi City Council ne marwa macio magisainwo ni town clerk mundu wetagwo Godfrey Mate agisaini na akiuga cioro ici nicio cigwakwa ici 12 na nicio icio no ngirora marwa macio niguo mahitukirie makiuga ni twamuhe go ahead ya gwaka cioro ici na this is the letter iria maheanire mweri 12 wa January 2001. Ruo mothe kohana atia? Ni kurito brother. Cioro ni mwakire ni mauthirie ta becigana gwaka cioro ici. Cioro okiro kiathia kiruta 3.5 million. 3.5 million ni undu wa gitumi kimwe. Cioro icio ciĩ na drainage system. Koguo na niwe drainage system is very expensive. Tondu ona tugiaka cioro icio riria twathia kumomora bara. Kanjo no amenya ni kiri bylaws ciao na ni kuri uria maikoragwo their bylaws cia city council ukimomora bara nigetha uhote kunyitithania sewer system ya kioro kiu ni is a public toilet ndungiaka kamutaro kana wikire faifu it has to be no ginya korwo sewer system munene no ginya ru connect na the main sewer system na ni Kanjo ni gukiri haku ngiri magana mere guthi na iguru kuhota kumomora bara iyo kuheo license ya kumomora bara iyo na gwaka at your own cost na kwambia kuma the guthi ginya iguru cioro icio tugikira tiles thiini cioro icio tugikira matawa thiini tugikira mai tugikira thitima cigithondekwo wega gukiagira guikorwo gwi kindu kiega na tukihe andu dignity ya guthi handu haria hega ito mundu agio ni kuheo dignity ya guthi handu hega ha gwiteithia. Ndona mauthirie kindu ta milioni 50 ya 50 million no ni murarihia ti free tondu kia gitumite korwo itari free ni tondu wa kindu gitagwo sustainability. Kioro kiu no ginya ugure thabuni na no ginya ugure disinfectants ni kioro gia public giguka andu 1000 ni ukuimagine 1000 andu magithia handu hamwe kioro no ginya gikuke na disinfectant na thini wa Nairobi bwana Kangethe no ngwire thini wa miaka turutite wira there was no one outbreak ya cholera thini wa cioro icio ni tondu wa disinfectants ira tuhuthagira no ginya uhuthire thabuni no ginya wandike andu a wira no ginya ukorwo ina security yaku tugugiuka haria tukoragwo wira-ini hena security 24/7 nigetha muingiri kana customer witu akiingira akiuma akorwo hena security na no nginya muhe thitima na no nginya muhe mai tau tukona thina wa mai muno thina ucio wa mai tondu mai moka ta maita mere wiki kana maita matatu wiki tutingigura mai na mitungi tugura mai na tanka every day ria gutari mai tondu ndungiuka wira customer ati gutire mai those are the dynamics no nginya uhe customer ucio tissue no nginya andu a wira makoro maria theru no mahe mucara mwega no nginya mena tufuti twona gambuti ciao so kioro gitingiko gi free no nginya kirihio kindu kinini ni undu wa sustainability. Governor atarakia dogo kuragitweka cioro icio ciagiro kwa free na ni ndaigwa gwa atiriri Karanja ati ni kuritu tature kuritu heire ha kuritu hete tondu riri bwana Kangethe na heka undu waiga na governor witu ni mundu uthiete kundu kuingi in different countries na ungihota gutembea gai angikuhingurira murango ucio ni ukuona ona ungithie Heathrow kana uthie kune London kana uthie Paris kana uthie outside the world na ndocio ni utuga civilization ya iguru gutukira you pay for a toilet urihaga kioro ni undu wa ki sustainability. Kioro gitingikorwo gi free ni undu wa sustainability tondu number 1 no kurora tissue etagwo micromanaging no urarora tissue ni athira no urarora mai macio ni mathira he kindu gitagwo public private partnership tukiwa public private partnership ni wira uria thirikari igienda inengere private partners andu aria mekuhota kuruta wira ucio nao makorwo in partnership nao riu riria governor igire ati cioro icio citingi ati ni cia free of charge ri ngirigwo uguo ni kuga atia na cioro ciothe ni cirariho ni undu wa sustainability uga create employment no ga create job employment no ga create a business concept thini wa cioro iriku thini wa cioro icio riria governor igire uguo ri ntwanyitirwo ni kiaha tondu ithu tukoretwo tukiruta biacara no for 20 years
na nginya twina marua ma recommendation ya Kanjũ. Can you imagine? Kanjũ igatwandĩkĩra marua igatwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ woguo mwaingĩrire ithenya-inĩ rĩu rĩa kũheana service iyo, tondũ ideally Kanjũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheana service iyo, no nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo privatization ya services. Makaneana services taru nĩ gũthiaga handũ ũkona Kanjũ nĩ aremwo nĩ kũheana, let's say for example kĩndũ ta parking cia ngari. We ũgokerwo atiriri wina kiwanja indi na kiwanja ukaheana proposal na tondu kwina thina wa parking ire ndukireke nie thondeke parking na mbeca ciakwa in partnership with you noguo niguo guthiaga kundu guothe riria governor igire uguo ri tukinyitwo ni kieha na governor akiuga uguo reke ngwire Bwana Kamau ni siasa ikoretwo ikuo na ndiu kana governor nioi siasa ire ikoretwo ikuo ithuĩ rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa wĩra ũyũ rĩ nĩ kũrĩ atongoria hĩndĩ ya siasa meranagira cioro ici. Okay, hĩndĩ ya siasa makeranĩra cioro ici makera mbeũ ĩno njĩthĩ yuthi mwatũingĩria itĩ-inĩ ici cioro ici nĩ tũkamũhe. Okay, nĩ mũgathi gũkamaga ng'ombe nĩ mũgathi gũkamaga ng'ombe rĩkũ ĩrĩa mũtatuagĩra mũti ũrĩa yambirie na ũrĩa yakĩirwo kiugo no ng'ombe ĩrĩa nĩ tũkamũnengera na tukerwo ni ningire wa Nairobi tene miaka gibauti miaka minini mundu acirwo hindi uri arike university na andu acio magagitwira tondikire mutongoria na ngerwo Bwana Karanja haria ni ndirona hena ugwati ni turagutunya ng'ombe ni tureri ona he mundu wahurire thimu akenjira atiri ni nguka unjokokere ni nguka unjokokere riu siasa uri yaingirire hau gwicoka gukigia andu angi na ndikwaga kugo guto ndona he andu governor augire na niwe waugire hena andu ake me thiini wa thirikari na araigua ni mararwira cioro ici na ni uhoro wa ma kwina andu mekuo na ni tumwe tutigutira tukimagweta aruti wira thirikari ya Nairobi ni marenda cioro ici ira nayo ni yuthi ni irehirwo ni ateti ni arenda cioro iriku ndona ugwati nona hau nona ugwati riu riria kuratuika ati ithu andu acio ni turarwa ri ithuĩ turarwa andu acio ithuĩ turarwa ithuĩ ni kuhurwo turahurwo kuma na nja tondu he mundu wa kuria wa Kanjũ na ni official ku thiini ni arenda kioro kiu ao ateti nao ni merire mbeũ no njithe yuthi na ocioro ici na kwina nabathi 108 iria ciagirwo ni gwakwo cio thiini wa Nairobi ndaigo ni gukwo ina cioro 12 Nairobi city riu tutio kuwa Nairobi county Nairobi city yego ni gukwo ina 108 toilets kwina nabathi nyingi muno nabathi imwe ni haria Kencom hau ni he kwenda kioro tondu ungirora standard ya World Bank tondu ithuĩ ni tuinvitagwo ni World Bank the Toilet Operators Association of Kenya ni tuinvitagwo training ni World Bank na tugathi tukarihirwo training uria twagĩrĩirwo ni guthondeka cioro icio na guciga cie theru tukoraga after every 50 meters ni haigo ni gukwo hena a public toilet haria mundu agĩrĩirwo ni gukorwo akĩingĩra agĩteithia riu cioro riu nabathi icio nicio ciagĩrĩirwo ni gukorwo cigiakwo Kanjũ ndiagĩrĩirwo ni gukorwo ikiuga ati cioro ici ni iracioya yagĩrĩirwo ni gukorwo ona ikiongerera cioro ingĩ nigetha Nairobi andu othe makorwo makihota guthi cioro-inĩ nyingi mararega gwika uguo niki makenda ici njake handu tondu watura Nairobi renda cioro 180 na iria cio ni 12 kwina kindu cioro ta 90 something actually jeru ciagirwo gwakwo ici 180 nyambe ngwire Bwana Kang'etheri ici ni ciagirwo ni gukorwo cigiakwo over and above ici njake okay na maraga gwika uguo niki magoka kuya giki kiake giki kiriku giki kiruteirwo wira miaka iyo yothe Karanja witu riu brother ni siasa ni mundu angithie one he handu rona ciringi wira uyu ria twambagia ri guti mundu enda ku associate na ithuĩ guti mundu enda ku associate na ithuĩ ni ria ndambirie wira uyu ri ria twambirie wira uyu ndari kimwana ukinini na ni ndathambire ndakiri muthomu ni ndathomithirio ni baba no ni ndathambagia kioro to ni twagite andu a kwandika wira guthambia cioro ici tukaga andu a kwandika wira ugakora mundu ucio arakuhe terms ciake ni ndiuka Monday nginya Friday na ndiyumaga ndiuka thaa 2 ngauma thaa 10 toni turakigeria gwika atia guthondeka wira weekend yothe nini ndathambagia riu githambia cioro ici ri ona ndakoragwo ni andu amwe twathomaga nao kaiga kai Bwana Karanja gwathire atia ati urokire guthambia cioro cia Nairobi tukidignify wira uyu na tugithondeka concept ya biashara ria twathondeka concept ya biashara ri na tugithambia cioro icio ni wona hindi yo by the way ungiona cioro icio ria ciahanaga kuria twacimomorire ona ndungiendire we ni warikana ni wanjira mundu ni kurugarugaga twathire tugicithambia tukiamba tugicithambia to mutigiaga kuhana uguo tugicimomora riria wathondeka biashara ri mundu ngi ageciria we wagerire murango wa thutha
ukanengerwo biashara iriku na nikio raigua andu mamakire siasa makaiga ithie twi cartels ugikorwo wi cartel atia bwana Kang'ethe uheagwo license uheagwo license ni kanjo miaka yothe ndutaga yota na license kwina mbeca iria uraruta every month ciringi 10,000 na ndiraiguire CEC wa environment yakiuga ati ni rent it is partnership na we niagio no gukorwo akimenya muno ona history no niagio no gukure nayo riria heirwo wira ucio niagio no kuona history ya cioro ici atambite gu comment thank you ni andu gena maragucaniria cioro ici tondu nginya ni kuratwikanga kwina njama kwina gikundi kigiria kia mungi cioro-ini ici cia Nairobi riu ninge kwina inyue andu mogwitwo Toilet Operators Association of Kenya kuria thirikari-ini kwa andu maramereria mata cioro ici andu hanga ni harito brother na mugwika atia Easter he andu maingirire ni guti mundu ukoragwo yandikite haha ni njama kugikira mundu ni njama no nginya ukorwo ukiprove mundu ucio ni njama na njira iriku Easter kwa andu maingirire cioro cia OTC kigira kio sikoro makigira cioro kia OTC na makigira cioro igiri cia bus station ni amwa gutumwo ni ateti ni amwa gutumwo ni ateti na matina documentation yo neo ona emwe na ni andu a ruriri rwitu mararia ruthiomi rwitu ito ni makingorire nie bwana Kang'ethe na makinjira ni turenda kuingira guku na ni turenda gwika 1 2 3 ni turoya ng'ombe no yaku we turenda uthengere na tugikiarangia ngikimera nie hakwa ni ndigwika atia na nginya muthio nio mararani haiya muthio nio mararani ukiherio investment ni yaku riu he mundu wathengirio investment ni yake thini wa cioro icio ithatu athengio riu ni ndita organizing secretary ri ithuĩ twandĩkire nginya marũa kwĩ regional commissioner tukiandĩka marũa tukiuga kaũndũ gaka nĩ kahapenire ihinda rĩrĩ na nĩ tũkwenda ũteithio wa security nĩguo na nĩ twagĩthire igoti-inĩ na twathi igoti-inĩ tũgĩkĩheo court order na court order ĩyo ĩkĩhe kanjũ hinya na ĩkĩhe thigari hinya wa kũhota kũruta andũ arĩa kwacio andũ hau tondũ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ kũratuĩka list citũ nĩ ciathirire nĩguo kũratuĩka na rĩu ũhoro ũcio wa list ndikwamba kũwaria haha tondũ ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ no ikorwo i contempt of court ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ rĩu rĩrĩa gwatuĩkire ũguo rĩ andũ acio magĩkĩingira na makĩingirie na njũgũma brother matiaingĩrie na documentation yo nemwe makĩhetwo nĩ kanjũ ya gũkĩrwo nĩ twaruta mũndũ ũyũ ũkoretwo wĩ haha we nĩwe twanengera bwana Kamau ũrute wĩra ũrĩkũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu rĩu hau nĩho tuonire na twambia investigation itu ni twakĩrĩtwo mbere ni kuri andu a kanjũ na tugakĩgweterwo marĩtwa ũcio no ũcio na nĩ aragĩkona nĩ ndĩrona ngĩrwo na SMS nĩ andũ a Nairobi nĩ maranjĩra nĩ account marenda cioro ici na mehĩtĩte makauga no mũkũrutwo na nĩ maigĩte na nĩ maroya cioro icio nĩ ndĩrona ngĩtũmĩrwo marĩtwa mao haha na nĩ ndĩrona Mũirũrĩ wa Nyamaki magĩkũgeithia thank you Mr. Mũirũrĩ nĩguo rĩu rĩ riu andu acio akanjũ ri riu naigua riu ni mambia guthondeka njama na mathondeka njama ri ugakora tondu ni marenda biashara ino yathondekirwo no matiyo history ya biashara iriku ugakorwo kwina thina muingi muno woteti brother riria ithuĩ twathuranire na ndokirie tene na niĩ nĩ ngwenda kuga ũguo thĩinĩ wa station ino na nĩ ikoragwo na andũ aingĩ muno ithuĩ nĩ twarutĩire mheshimiwa witũ rais wĩra munene muno wa campaign nginya na bia citu toni twitikitie na utongoria uria atwirie tondu kiria gitumaga we campaign kana gitumaga uheane kura ni tondu he promise waheirwo na promise yo waheirwo ri werago promise ni job creation na job creation iyo ri na thirikari igitwira na mheshimiwa witu ayuka agitwira ati nginya biashara cia mbeũ njithi ni cigutwika safeguarded ni ndi mbeũ njithi bwana Kamau na mundu uria guka kunduta hau atenengere mbeũ ingi njithi ri mbeũ ingi njithi raneo ni iriku na ni ndi mbeũ njithi na ni nyandikite andu 15 ni created those jobs na ria twa mathurire ri na mheshimiwa witu rais agitwira munengere andu a kuruta wira thiini wa Nairobi mukiambiriria haha MCA murekererie nginya haria rugongo governor na kana tiguo twekire uguo niguo twekire riu haha ri twarikia gwika uguo ri o thirikari ira twaheire kura ri andu aya mekirirwo ite-ini icio ri nao magitucokerera riu bagatucokerera ndiwe iragwo ati nitoimbikirwo niki kirao kiiho tukiimbikirwo kiiho nigetha tukiria andu aya haria nigetha mahote gutugutha no rucio ni undu muru muno tondu ungitwa kurora haria ithuĩ tumite na haria tukinyite thiini wa biashara citu on a very serious note tutigio ni gukorwo tukihurwo ni thirikari ya county government
yayo nä gå korwo ä gä commend ona andå arä a mararuta thä wa wä ra cioro icio ona arä a magwatuä kire atä rici ciao nä thiru nä wonire atumia it on the public domain ona yarä TV-inä atumia makä rä ra nä maingatwo nä anake acio raigua atumia makä na magä thiä tatå kä re mathabu marä rä kaicioro ici mbeca atä tondå definitely nä mbeca irarå ä rwo nä kä o kuna nginya anene account nä marenda cioro ici ithabu rä hana atä nä mamirioni må thå kå maga nä mabilioni kana nä kä gä kä karanja witå kä ratå ma mwä hä tä rwo guo mwä hä two tathia gå kå Nairobi rä nä wona Nairobi ra gå korwo kå hana nĩguo wahingura mukawa ri andu mona mukawa wihurite uguo ri no ngama ki overhead cia mukawa ucio mega kamauga kang'ethe ni agire indo arakuwa bia na makonia mukawa ke ni raini wekira gacucaini ri gacucaini gake karagirwo raini waigira kindu uguo niguo mentality andu ikoragwo ihana no gitua kurora wega ri wiro uyu twathondekire ri ni mani utuheaga uboco wa o muthenya na tukahota kuandika andu na kuona kindu a decent income ire ithuĩ tuonaga na watu akorora overheads icio ri overheads icio no ta musara uria ukoragwo wina guo bwana Kamau ti ati wigua ati wina millions of shillings ati kiro ni gathondeka ati milioni 10 ati mwiso wa mweri gutikiruta kiu ona ugithi ni nderaga andu angi atirire riria anake amanjiraga atirire we nawe ni uthukumite miaka 20 tuthengere na ithuĩ tuthukume ndamiraga atirire kotangithi wikarire haria ona ndutare mundu umwe akiingira utari icio ni mbeca cigana ucoke umenye mundu ucio akiingira akiuma haria ri no nginya umuhe tissue tissue ugithua kurora list ya ugithua kurora karithiti ga tissue ni turutagira nginya tax 16% mai ni ukurora mai katangi kawona gatangi gagiuka karita 5,000 kuthura 3,000 ko ki imagine muthenya muno ruta 3,000 no ruta tissue cia 3,000 no andu akwa wira no wa mahe nona ru no gitigo na 5,000 kana 8,000 ri that amount of money is decent not all wina matatu yaku farafara waruta wira niguo I agree with you Wambui wa Githuroi arauga Kamau ni uru muno andu mathondeke wira guo wothe wira ucio ucoke ugune mundu ungi utoe muthingi wa cioro cia Nairobi kwenda gukama na thara wene ni tokorwo wina nduka mundu ungi okia kuria ehera riu ni nie ndiendagia nduka eno haya ndirerwo ngugeithie ni mundu gwitwo Shehe Shehe arauga atiriri ugithi mabũrũri mamwe ri cioro itire hagio Dubai cioro ni free goko gwitũ ri ni turarihio no cia Dubai ri toko ciaketwo ni thirikari ici ri hena partnership ya nyuna kiria he mundu anjira Kamau ni uri wathie cioro icio ni thiaga ria ndi Nairobi ngerwo atiriri ate mundu aneagwo ka tissue kani no ni ndia kinairwo tissue ona Kenya bejokerie muthuri ucio thini wa culture ithui andu a Nairobi ri ni culture ikoragwo ya kumakania muno ta rugi twakora ria twahingura cio ici na njuga kechire wahingura cio ici ithui twekagira tissue thiini itono ni decent undu ria decent mwega ri na nikio twenda kindu witagwo civic education ni mundu agetinagiria tissue thiini wa gakumbi kau ararutira wira ucio iyo getiniria kiwango kiria ukota gwika atia ukwenda ria twahinguria cioro tweka uguo ri cioro ciathiaga andu eri wa gatatu akahituka nayo akameia gakunjo ega na ekaguthwo kaikio muhuko na egathie nona riu ugakora atiriri na no nginya tuhunjagirio andu ni you manage people na thini wa cioro icio no ngikoro ugiuka uge surely ugiuka uge ndenda tissue igire ona ungithio mutho no cio urathikiriria athige ndenda tissue cigana no nginya hayo tissue no kunengerwo haya mundu gwitwo buru arauga atiriri ni muira tene waingiraga cioro cia kanjo ukahia manioro ni muruki ukahia ni muruki wa nginya mathugumo ciagiriire ni kwarihio ni gindu wa kindu kiu weta sustainability yacio na utheru wacio na kigiothe please Sonko achane na toilets kabisa tondu cianjia kurihio giko kiria no gigucoka Sami niwe urateithiririe hawkers iria iratunyanire cioro Nairobi na nicio cia mwikagira siasa ucio arauga atia ati Sami niwe urateithiririe hawker iria iratunyana cioro Nairobi riu ri ni no ngiteithiririe andu moke moe wira wakwa kana wira uria ni ndutaga ndirakwira tondu andu acio ni twaikoretwo no nginya thini wa siasa ri ni mundu mwakoretwo uguo twaragia nawe na kana ugakorwo na murata ungi mundu arokaga kwira ume
thini wa wira waku ni ndamerire kindu kimwe bwana Kangethe no ngira marua makwa maria ndanengerie the regional commissioner bwana Kangethe Thuku ndamwirire as the organizing secretary wa Toilet Operators Association of Kenya hege kundi gioka thini wa Nairobi na thini wa Nairobi kiratunyana cioro icio na ngimathitaga gwi regional commissioner no ngimateithiririe gutunyana cioro na ni wira wakwa haria uraruta haya murungaru haria muthurwa kuringana na memo ya governor hao watu deadline yao ilikuwa ya 31st March 2018 hizo public facilities zipewe youth groups in Nairobi hatutakubali macartels na kioge ajira ni macharia ario muthurwa arajira ati partnership contract ino atene expired riure undu ucio igotine na ni njue muthuri ucio etagwo muruga ndamugeithia twakoragwo na tukoretwo nake thini wa utongoria ni kuri mutaratara wa kuheana cioro na mutaratara ucio wa kuheana cioro ingira kuria bwana Murungaro atiriri kaithui tutakoragwo na watho toro ona nituge for example icio lease ni expired ni tuge ni for example ni expired kai kaju tagiandika document toro mundu ucio koretwo hau miaka gibauri kai hindi yo yothe miaka yo gibauma takwetwo na relationship na kaju erwo gaku karathirire hinda fulani na ni twakuhe notice ya hindu fulani ume ti notice ile yandikirwo andu acioro ya thiku igire ya 40 can you imagine at 48 hours ona gikoro for example bwana Kangethe we wikarite nyumba ya mundu miaka 18 ri ni gukuhe notice ya 48 hours no raheo Friday utuko ati ukero by Saturday ukoro umite hau hena ungumania na he kaundu karathie tutekumenya undu wa keri cioro icio ni ciheo yuthi uguo niguo bwana Muruga cioro icio ni ciheo yuthi uguo niguo bwana Murungaro arauga spaces ici igana rimwe ri inyanya ri kaju mbeca icio irenda kuheana contractors anaja agwa kari ketage ka cioro ici he yuthi cioro 12 ri cingigana yuthi aigana kiro kimwe he yuthi aigana kiro kimwe ndotohire yuthi 20 besa icio cironeka ri uyu muthi arithia na magana maigana matatu muthenya what is that ti besa ici ti site ici 108 sites ri kaju dio besa ikonenda kuhe yuthi yake cioro jeru uria ciakirwo yongerere cioro thini wa Nairobi ehe yuthi cioro iriku thagi wena point wena ndorauga Karanja na we mo yuthi wena ndorauga we mo yuthi cioro cia Nairobi ni ire hio nigetha itigacoke giko kiria kiari kuo mimi maoni yangu ni choo zikae vile ziko watu walipe na mtu aende choo safi si zikiwekwa free tutakuwa tunatoka na mapupu kwa viatu huyo aletwa dora na niguo tondu umenye cia tuka free ri ona kiuria kimwe kire ndenda akuria governor ni riri kwina mathina maingi muno thini wa Nairobi brother na mathina macio ni turarora governor tukona ona kena mathina macio takataka ti njoe kwina thina wa cioro kwina thina wa barabara thina ucio wa kuongererwo maundu macio na kina na barabara thini wa utongoria ri ni witaga partners tiku mahuraga you cannot manage Nairobi yothe atago as an individual ugiate iroci wothe uriheagwo kanjo nikio partners mekaga atia umenye cioro cia tuika buriri ucio mundu ucio raruta wira hau mbeca ciake cia kuriho ciriumaga kuria wa kanjo kanjo tha ici ri ona ikorira niro ya bia ri cia imagoti ri ni remetwo nginya ni committee budget yake ithe tutironire budget ige presento ungiota atia kore mu ni committee budget yaku na ni urenda kuongerera another load kuongerera undu nditikano igi ati no ni muri rutaga mbeca thini wa coffers cia kanjo ati mwambie ku manage cioro brother it cannot work na nikio public private partnership thini wa thirikari cia county iria cirahota kumenya uthii wa na mbere they are doing that no guko gukarema Ruciini murutwo wa university ya Nairobi arauga ni akenio ni ndeto no turaririria arakuria na gitwa atiriri kana no mwitekire murita TOAK oke athome undu arenda wa cioro cia Nairobi nigetha ahote kwandika case study yake no problem no kumutekeria munyitanire na kene yuthi so nkone atigane na uhoro wa cioro biu mama wini kuma Ruiru ni kurikia turarikia aruga Machakos cioro ni free na ni theru na cikoragwo na mai cia Nairobi ire haya nigwe athi Machakos riu
Nĩ kwenda rĩu athi Machakos. Agũkora mapupu. Nĩ kuona. Andũ acio matigatunywo cioro tondũ ekinaĩ maikaraga kũu tokaforwo county ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra cioro ona ĩngĩka atĩa. Ũyũ etagwo Wangari wa Kamwanga. Aya gũthomere ngĩmwe ya mũico. Kama ũgeithia Karanja mũno no mũrĩa wĩra nĩ marutĩte mwega wa cioro icio twarĩ na thĩna wa cioro mũno na gĩko matanoka. Impunity yaga kũhũranwo nayo Kenya no ĩhagũke. Nĩguo. I'm totally against Sonko's decision. He should respect toilet operators o tahuri arĩa angĩ a biacara. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo GK kuma wa Kibo. No ngĩwĩ kũrĩa Kitale aroiga andũ nĩ marekwo marute wĩra wao. Tũtiathurire thirikari yũke kũnina biacara citũ. Na nĩguo. Uga ũhoro. Rĩu rĩ thengiũ mũno. Niĩ nĩ ngwenda kuga ithuĩ twĩta andũ hauria biacara Nairobi. Twina kĩeha mũno nĩ tondũ wa county government ya Nairobi tondũ maũndũ marĩa mothe reka ndĩratũ consult ithuĩ twĩ partners na county government na tũrĩ ahũri biacara na nĩthuĩ tũrutaga magoti twĩte tuikare thĩ mũtongoria wothe nĩ aconsultaga akamba kũmenya atambĩte kũ make step ĩyo ĩngĩ nĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa mawĩra macio the stakeholders a Nairobi we get a consultative meeting na leaders ya nigetha mahote kumenya ũrĩa tũkũtwarĩra Nairobi na nĩ thengio nĩ tondũ wa athikĩrĩria a Inooro na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe a biacara tũrutwĩra nao na nĩ thengio nĩ tondũ wa bwana Kang'ethe nĩguo wa mũico biũ seconds 30 mwathi kwa regional commissioner rĩ nĩ Kang'ethe wa thuku amwĩrire atĩa atwĩrire twandĩke marũa na tũkĩandĩka marũa macio tũgĩcopy andũ arĩa matwĩrire atwĩrire OCPD andũ intelligence na ciothe na twakĩonire rĩrĩa twandĩkire marũa macio ũhoro ũcio nĩ watwarirwo mbere no kĩescalate ũgĩthiĩ mbere mũno na gwĩtuĩka rĩu no nginya maũndũ macio mathondekwo nĩguo thengio Karanja asante na pole sana thengio nĩ ndona waria na ruo rũingĩ mũno rwa gũtunywo ng'ombe yaku nĩ njũĩ governor witũ nĩ athikĩrĩria na kana andũ ake nĩ mathikĩrĩria nĩ mamenya ũrĩa megũthondeka asante sana Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ oraingĩra marĩ na commissioner of cooperatives Mary Mũngai makĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ gũteithia thothaitĩ o ũndũ ũmwe na arĩmi no mbere ĩyo Ciiko Chepchumba the band ũka ũtũinĩre na tũkũmenya makĩria na wonia aroreria Inooro mũgeni ndĩrona ũkire nake niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ti ta gũkũ kumagwo na kongithagio karĩa karania